tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani agocwo, njũĩ mwega, Mwathani nĩ akũmenyereire, nyina niĩ ndĩ mwega. Mwathani nĩ amenyereire na agagĩcoka akahonokia na akanjĩrĩra muoyo. Na ngĩiguĩte ũguo gĩtũra gwake. Nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũgĩkũngũĩra gũkua na kũriũka kwa Mwathani Jesũ Kristo. Na ndĩngwenda tũcũthĩrĩrie maũndũ matano ma bata harĩ gũkua gũkũ kwa Jesũ Kristo. Tondũ gũkua kwake rĩ toro ũguo tu na kũriũka. Ona gũkua rĩ gwake gũtirĩ na bata mũno ta kũriũka. Tondũ ithuothe nĩ tũgĩkuaga. No kĩrĩa kĩarĩ na bata rĩ nĩ kũriũka kũu kwa Jesũ Kristo. Na kũu nĩguo gwatũreheire ũhonokio. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 10 haha kwambĩrĩria 11 rĩ. Biblia yugĩte ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai aingagĩra harĩa hatheru o mwaka na athiaga na thakame ya ng'ondu na nĩ tondũ wa ĩgathangia mahia maitũ. No Kristo rĩ we mwenyewe aingĩrire harĩa hatheru rita rĩmwe rĩa kũigana na agĩthiĩ na thakame yake we mwenyewe na agĩtũrutĩra igongona rĩa gũtũtheria. Koguo gĩkuũ gĩa Kristo rĩ kĩarĩ na faida mũno harĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ti kĩũndũ wa kuoywo na itherũ o ũguo. Ti maũndũ marĩa o ithuĩ tũngĩoya na itherũ o ũguo. Apana, nĩ maũndũ ma bata harĩ mũtũrĩre-inĩ witũ. Na nĩ ngũthoma haha Ahibirania 10:11 yugĩte atĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai o wothe arutaga magongona o mũthenya na agacokera o mũthenya magongona mahanaine maita maingĩ. No magongona macio rĩ matirĩ hĩndĩ mangĩahotire kweheria mehia maitũ. Ĩndĩ Kristo rĩ arutire igongona rĩmwe nĩ ũndũ wa mehia na rĩgũtũra rĩiganĩte kinya tene na tene. Agĩcoka agĩikara guoko kwa ũrĩo kwa Ngai. Na nĩ waguo nĩ kũmenya haha mũthikĩrĩria witũ na mũrori witũ wa Barũthi wa Thayũ TV. Kĩndũ kĩa mbere rĩ wĩhia rĩ watũraihanagĩrĩria na Ngai. Na kĩndũ kĩa mbere rĩ Ngai rĩ nĩ eheretie mũndũ ngwatanĩro-inĩ yake na gũkagĩa mũkuru mũnene mũno gatagatĩ-inĩ ka mũndũ. Na magongona macio mothe ma mbũri rĩ matingĩahotire kweheria mehia biũ tondũ mehia rĩ nĩ kũhumbĩra mahumbagĩra mehia. No Kristo we mwenyewe rĩ atarĩ we mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene rĩ we akĩingĩra harĩa hatheru rita rĩmwe na rĩa kũigana akĩruta mehia akĩruta thakame yake nĩ tondũ wa mehia maitũ. Na tũgĩthiĩ na mbere na kũririkana gũkua na kũriũka kwa Jesũ Kristo tiga nĩ ithuĩ tiga nĩwe gũkua kana gĩkuũ gĩkĩ gĩake rĩ ithuĩ ona ndiũĩ kũrĩa tũngĩrĩ tondũ nĩ tũngĩariganĩire tondũ thakame yo ya mbũri rĩ ndĩngĩiganire kweheria mehia. Na nĩngwenda gũkũririkana mũthĩnjĩri Ngai rĩ aingagĩra harĩa hatheru na ũndũ wa mbũri. Okorwo nĩ ta ũmũthĩ nĩ twehia rĩ mehia rĩ maitũ rĩ marutagĩrwo mbũri. Ona ndiũĩ tũngĩrutaga kũ mbũri icio cia kũruta magongona. No nĩ ngũtĩya Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ na thakame ĩraria maũndũ mega nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa Jesũ Kristo. Nĩ kũrĩ na thakame ũmũthĩ ĩrĩa ĩtũmaga ithuĩ tũtherio na nĩ thakame ya Jesũ Kristo. Na thakame ĩyo ti ya kũringwo itherũ. Thakame ĩyo nĩ ya kũrehe kĩhonio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Wa mbere gĩkuũ kĩa Jesũ rĩ kĩarĩ kĩhonia gĩa gũtũra tene na tene. Gĩkuũ kĩa Jesũ rĩ kĩarĩ kĩhonia gĩa gũtũra tene na tene. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 18 kwambĩrĩria hau 11 gĩkuũ kĩa Kristo rĩ kĩarĩ kĩhonia gĩa tene na tene. Nĩ Mathayo 18 kwambĩrĩria 11 ĩroiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ mũrũ wa mũndũ okire kũhonokia arĩa morĩte. Nĩ ũndũ mũrũ wa mũndũ okire kũhonokia kĩrĩa kĩorĩte. Na gĩkuũ kĩa Kristo rĩ ũguo akuire rĩ kĩarĩ kĩhonia gĩa tene na tene tondũ Kristo we okire kũhonokia kĩrĩa kĩorĩte. Na ndĩraria na andũ mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ makoretwo marĩ mehia-inĩ. Nĩ kũrĩ na mũndũ wakuire nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku na nĩwe Jesũ Kristo. Nĩ tondũ we mwenyewe agakũhonokia tene na tene. Ũhonokio ũcio warĩ wa mbere warĩ wa kũhoreria mehia. No rĩu rĩ nĩ kũrĩ na ũmwe wakuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ na nĩgetha tũkagĩa na ũhonokio wa tene na tene. Wa kerĩ gĩkuũ gĩa Kristo rĩ kĩonanagia ithuĩ gĩatuonagia ithuĩ twarĩ ũthũ na Ngai. Koguo gĩokire gũtũnyitithania na Ngai.
na nikyo ngorire ni undu wa mehia ri Ngai ndangihotire ku face mehia okohe kindu Ngai atangirora ri ni mehia maitu Ngai ndangicũthĩrĩria mehia na rĩrĩa hĩndĩ ciothe twehia ri kiria giekagira muhaka ri ni mehia na tugaga mundu ahogokeire kuma mugunda-inĩ wa Edeni hĩndĩ ĩrĩa mundu ehirie ri kumanagia na hau ri Ngai ri makihogokanĩra na mundu o Ngai akirora mundu Ngai akirora thingu-inĩ nake mundu ri akirora mehia-inĩ na kumanagia na hau ri gakĩgĩa na mũkuru o harĩ mũritũ mũno ũndũ mundu matangĩabĩcanirie ũguo na Ngai na tugaga kumanagia na hau ri Kristo we mwenyewe ri agĩũka nĩ tondũ wa gũtũcokanĩria na Ngai na gũtũma ithuĩ tũrone na Ngai tondũ tugaga mũndũ ri ahogokire agĩthiĩ mehia-inĩ nake Ngai akĩhogoka agĩthiĩ thingu-inĩ koguo nĩ kwabataraga kĩndũ gĩa gũtũrehe hakuhĩ na Ngai na thakame ya mbũri ri yo yenyewe ndĩngĩatũrehire hakuhĩ na Ngai na nĩkĩo Kristo we mwenyewe Ngai we mwenyewe erutire na nĩgetha we mwenyewe ri oke atũcokanĩrie na Ngai na ririkana thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Edeni mũndũ ehia hau nĩho Ngai amwehereire na Kristo gĩkuũ gĩake kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ri kĩrĩa tũrathiĩ na mbere na gũcũthĩrĩria ri nĩ kĩhonia gĩa kũrehe ũhonokio wa tene na tene na wĩ hau ona nĩ ũratwĩrorera gĩkuũ gĩkĩ nĩ gĩa baida harĩ mũtũrĩre waku wetĩkie tu Kristo ũkahonokio gũthiĩ mwaki-inĩ wa tene na tene na ũndũ wa gwĩtĩkia Kristo ũgoka muoyo-inĩ wa tene na tene koguo gĩkuũ gĩkĩ ri kĩratũrehe hakuhĩ hamwe na Kristo tondũ mbũri na magongona ma mbũri matingĩatũrehire hakuhĩ na Kristo no igongona tu rĩa mũndũ agĩtũma tũtuĩke ciana thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai na nĩ ngũtĩĩa Ngai rĩu ithuĩ ri tũtirĩ arata Ngai tondũ maandĩko maigĩte Ibrahimu na Jakubu ona na Musa ri acio marĩ arata Ngai no gĩkuũ gĩa Kristo ri gĩgĩtũtua ciana cia Ngai nĩ tondũ nĩ mũndũ wakuire nĩ tondũ wa mehia maitũ no mbere thĩinĩ wa magongona marĩa ri matũtuaga arata nĩ ũndũ wa mbũri koguo twĩ hau tũgĩkũngũĩra gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo maũndũ marĩa mothe onaga nĩgetha ithuĩ tũgĩe na baida thĩinĩ wa ũhonokio-inĩ ũyũ ũngĩthoma thĩinĩ wa Aroma ĩno 10:18 Aroma 10:18 Hihi ũkĩigithia nĩ ũroraga kambuni ĩrĩa ũraigithia nayo nĩ wega gũtigĩrĩra kambuni ĩyo nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari na nĩkĩo waigithia na Maliland Realtors ndũkerira mĩgũnda itũ yothe nĩ ĩkoragwo na title deeds rĩu twĩna buroti mwena wa Runda Kaewa Estate Matu buroti cia 50/100 iria irĩmĩte 800 kuma barabara ya Rami nĩ ndagĩka 3 kuma taũni ya Kaewa harĩa hena barabara nene ya gũthiĩ Embu kũgũra cash nĩ 375 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kũgũra na installment nĩ ciringi 400 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4 deposit nĩ ciringi 70,000 mathogora macio nĩ inclusive of title deed kwĩgwatĩra buroti yaku aranĩria na barothi kũgerera 0798008008 kana Mr. Maina 0720-203-721 Maliland Realtors Limited Taito no nginya Aroma 10 pole Kai Aroma 5:10 Aroma 5:10 Aroma 5:10 igatĩrĩrĩ ithuĩ rĩ twarĩ ũthũ na Ngai no nĩ atũmire tũcoke kũiguana nake na ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũ wake atĩrĩrĩ tondũ rĩu ithuĩ rĩ tũrĩ aiguithania na Ngai nĩ tũkahonokio nĩ ũndũ Kristo muoyo ũguo nĩguo Biblia ĩraiga thĩinĩ wa Aroma 5:10 ithuĩ rĩ twarĩ ũthũ na Ngai nĩ atũmĩte tũcoke kũiguana nake nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩu gĩa Kristo na nĩkĩo ndĩrakũhe mũthikĩrĩria witũ na mũrori witũ wa Barothi wa Thayũ TV mbere ya Kristo atanakua rĩ ithuĩ rĩ twarĩ ũthũ na Ngai no nĩ tondũ wa gĩkuũ gĩa Kristo rĩ gĩgĩtũrehe hakuhĩ na Ngai gĩgĩtũtua ciana gĩgĩtũtua agai o thamaki wa Ngai
tondu murata wa mundu ndangigaya na nikio gikuo giki gia Kristo ri turaririkana muthenya wa umuthi ri ni kindu kia faida hari muturire witu tondu nigituhotithagia gututua ciana na gigatuhotithia gututua agai hamwe na uthamaki wa Ngai. Koguo gikuo giki ri tutikae gukioya uguo ni faida hari ithuĩ tondu nikigutuite ciana. Ibrahimu na Jakubu ri ona Musa ri matiari ciana cia Ngai, ari arata Ngai. Nikio Biblia yugite o enyewe ri ni merirĩirie gukona kahinda-ini gaka ka utugi tondu o mari arata Ngai no ithuĩ ri ni undu wa gikuo giki gia Kristo ri ni tutuikite ciana cia Ngai kuonania ni turi na kihoto gia kugaya thiini wa uthamaki wa Ngai. Moro na mwari wa ithe witu ri we nduri murata wa Ngai, we wi mwana wa Ngai, ni uri na kihoto gia kugaya indo ciothe no tonga wa Ngai. Na nikio umuthi uguo murata waku he handu atangikira, ndangiuka bedroom, murata ikaraga table room, na ithuĩ nĩ tũrĩ na kanya ga kũingĩra na Ngai na thĩinĩ nĩ tondũ nĩ tũtuĩkĩte ciana cia Ngai. Ĩno na twakinya matu-inĩ rĩ ithuĩ tũkahunjĩria Musa na tũhunjĩrie Ibrahimu tondũ makuire matahingĩirio ciĩranĩro ici. Nĩ merirĩirie mũno kuona kahinda-inĩ gaka atĩ Kristo we mwenyewe rĩ agatuĩka gatũrũme karĩa gagũtũnyitithania na Ngai. Mwathani agocwo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa 2 Corinthians ũndũ wa gatatũ, Ngai nĩ atũmire Kristo ũrĩa ũtarĩ na mehia nĩ ũndũ witũ nĩguo na ithuĩ tũgĩe na mehia. Ngai nĩ atũmire Kristo ũrĩa ũtarĩ na mehia nĩ ũndũ witũ nĩgetha agĩe na mehia nĩgetha ithuĩ rĩ atũrekere mehia maitũ. 2 Corinthians 5:21. 2 Corinthians 5 Akorintho wa kerĩ 5:21. Ĩraiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũmire Kristo ũrĩa ũtarĩ na mehia agĩe na mehia nĩ ũndũ witũ nĩguo ona ithuĩ rĩ tũgae ũthingu wa Ngai twĩ thĩinĩ wa Kristo. Ngai nĩ atũmire Kristo ũrĩa ũtarĩ na mehia agĩe na mehia nĩ ũndũ witũ nĩguo na ithuĩ tũgae ũthingu wa Ngai twĩ thĩinĩ wa Kristo. Ĩyo nĩyo faida ya gatatũ. Ngai nĩ atũmire Kristo we mwenyewe ona mwana wake atarĩ na mehia rĩ akĩmweterera nĩ mwĩhia nĩgetha ithuĩ rĩ atũkũre kuma wĩhia-inĩ. Noguo nĩguo ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya, ithuĩ tũtihonokagio nĩ tondũ wa ũthingu witũ, ithuĩ twahonokirio nĩ tondũ wa ũthingu wa Kristo na gĩkuo gĩake kĩa Kristo nĩgetha we mwenyewe rĩ atarĩrwo mehia nĩgetha ithuĩ rĩ tũtuĩke athingu nĩ tondũ wa gĩkuo gĩkĩ gĩa Kristo. Koguo tũtiahonokirio nĩ tondũ wa ũrĩa twarega, twahonokirio nĩ tondũ wa wĩhia ũyũ wa Kristo. Akĩoya wĩhia witũ akĩũkua na akĩũtwara mũtharaba-inĩ, na kĩroko hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mũndũ ũmwe woire wĩhia witũ akĩũtwara mũtharaba-inĩ nĩgetha ithuĩ rĩ tũgatarĩrwo gũtuĩka athingu. Ngwĩciria nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Luka 19. Luke 19. Luka 19 kwambĩrĩria 1. Luka 19. Luka 19 ĩraiga atĩrĩrĩ, nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ Jesu agĩtonya Jeriko akĩhĩtũkĩra kuo. Kũu Jeriko rĩ nĩ kwarĩ na mũnene ũmwe wahetie mbia cia igoti wetagwo Zakayo, na arĩ mũtongu. Mũndũ ũcio rĩ nĩ ageragia kuona Jesu arĩ ũ, no ndangĩahotire nĩ ũndũ arĩ mũkuhĩ na andũ marĩ aingĩ mũno. Koguo agĩteng'era mbere ya andũ akĩhaica mũkũyũ nĩguo ahote kuona Jesu tondũ nĩ ahĩtũkagĩra njĩra ĩyo. Rĩrĩa Jesu akinyire rungu rwa mũtĩ ũcio rĩ akĩrora igũrũ akĩrora Zakayo, akĩrora igũrũ akĩra Zakayo atĩrĩrĩ, Zakayo harũka na ihenya nĩ ũndũ ũmũthĩ no mũhaka thiĩ gwaku mũciĩ. Na mwĩroreri witũ wa Barũthi wa Thayũ TV, gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa kuonania atĩ Kristo rĩ nĩ athire mũtĩ igũrũ na nĩ tondũ wa mehia maitũ. Na Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ Mũkristo akĩhĩtũka Jeriko rĩ
akiona todo Biblia yugeta tire ithuĩ tithio twethire Kristo we niwe watuonire ithuĩ tithio twamũcaririe we niwe watũcaririe na Biblia yugeta atiriri mũndũ wetagwo Zakayo arĩ mũndũ mũkuhĩ koguo akimenya njĩra ĩrĩa egwĩka rĩ nĩ kũhaica mũtĩ igũrũ na nĩgetha one Jesu Kristo na nĩ wega mũno kũmenya atĩ mũndũ wetagwo Zakayo rĩ ahaicire mũtĩ wa mũkũyũ na mũkũyũ rĩ warĩ mũtĩ wa kĩrumi na nĩ wega mũno kũmenya atĩ mũtharaba rĩ warĩ mũtĩ wa kĩrumi na Jesu rĩ akĩona mũndũ wetagwo Zakayo akĩhĩtũka no Zakayo rĩ ahamba mũtĩ igũrũ na nĩgetha we mwenyewe rĩ one Jesu na Biblia igatiriri Jesu akira Zakayo atiriri Zakayo haruka na jagu Jesu ndaga kuona Zakayo atiriri Zakayo ndaga gukua ni undu wa mehia maitu ni undu wa mehia make no Biblia igatiriri Jesu akira Zakayo haruka amuraga atiriri we Zakayo we tuo guthie mutharabaini niĩ nguthie mutharabaini nĩ tondu wa mehia maku na hwaini wa muthenya wa muthi nĩ kũrĩ na mũndũ ũmwe wathire mutharabaini nĩ tondu wa mehia maku we ndũbatarĩte gũkua nĩ ũndũ wa mehia maku nĩ kũrĩ na mũndũ ũratũkuĩra nĩ ũndũ akue mehia maitũ na nĩwe Jesu Kristo na hingo ĩyo mũndũ wetagwo Zakayo akĩharũka na kĩongo kĩa muthenya wa muthi rĩ ndĩraria na andũ marona na mehia mao ka Kristo atangĩhota kũmakua ndĩraria na andũ marona onewe na mehia maingĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkua nĩ ũndũ wa mehia mao we ndũbatarĩte gũkua nĩ ũndũ wa mehia maku nĩ kũrĩ na mũndũ ũmwe ũthiĩte mũtharabainĩ na nĩ tondũ wa mehia maitũ nĩ kũrĩ na mũndũ ũmwe ũthiĩte mũtharabainĩ nĩ tondũ wa mehia mau maku Kristo rĩ no ahote gũgũkua mehia macio maku koguo gĩkuũ gĩa Kristo kĩo kĩenyewe nĩ gĩakuire mehia maitũ ũguo ndũgũthiĩ na thakame yaku ona gũtirĩ ng'ombe ũrabatara kũruta gũtirĩ mbũri ũrabatara kũruta nĩ tondũ wa mehia ma family yaku gũtirĩ mbũri ũrabatara kũruta nĩ tondũ wa mũciĩ waku nĩ kũrĩ na ũmwe wathire mũtharabainĩ nĩ tondũ wa mehia maku Zakayo arĩ mũndũ mũru mũno andũ makĩmuona Zakayo arĩ mũndũ ona atangĩendekire na andũ no Kristo rĩ akĩmwĩra tiga gũkua mũthie mũtharabainĩ tiga gũikĩra kĩrumi-inĩ uma mũtĩ-inĩ ũcio wa kĩrumi tondũ nĩ kũrĩ niĩ nĩ ngũthiĩ mũtharabainĩ nĩ tondũ wa mehia mau maku na hwainĩ wa kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na ũmwe wakuire mehia maitũ nĩ kũrĩ na ũmwe wakuire kĩrumi gitũ tondũ mũtharabainĩ rĩ wambagwo mũndũ wothe warĩ mũrume na koguo Kristo rĩ we mwenyewe agĩtĩkĩra gũthiĩ thĩinĩ wa kĩrumi nĩgetha ithuĩ rĩ tũtuĩke andũ arathime tamenya mwarĩ wa ithe witũ we wĩ mũrathime tamenya we mwarĩ wa ithe witũ rĩ we ũmũthĩ ũguo rĩ nĩ kũrĩ na mũndũ ũmwe ũraria maũndũ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku we ndũgũikĩra wĩ kĩrumi ndũkũhwo rĩngĩ nĩ irumi cia kwanyu ndũkũhwo rĩngĩ nĩ maũndũ marĩa mohaga andũ a kwanyu nĩ kũrĩ na mũndũ ũmwe ũkũrĩhire ũthiri ũcio ndũrĩ na thirĩ ndũbatarĩte kũhinyĩrĩrio nĩ maũndũ macio Kristo akuĩte na akĩriũka ndũbatarĩte kũhinyĩrĩrio nĩ mĩrimũ tondũ Biblia yugĩte anyway ũndũ wothe Kristo ekaga mũtharabainĩ rĩ ekaga nĩ tondũ wa mehia maitũ Biblia yugĩte we Kristo we mwenyewe rĩ agĩthecwo moko na akiuma thakame hĩ-inĩ ciake nĩgetha thakame ĩyo rĩ ĩtetera wĩhia wa moko ĩtetera kana yarĩrĩrie wĩra wa moko maitũ na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ moko maku nĩ marathime ũndũ wothe ũgwĩka na moko maku mahinda-inĩ maya tũraririkana gũkua na kũriũka kwa Kristo ũndũ ũcio nĩ mũrĩhĩre we ndũkũigaga wĩra ũkagĩa mathirĩ we wĩra wa moko maku nĩ ũgũtherema nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũndũ wathire mũtharabainĩ agĩkua mehia maitũ na agĩgũtũra mũtharabainĩ koguo moko maku rĩ nĩ marathime wakerĩ tũguo nĩ kũmenya atĩ gũthecwo kũrĩa Kristo athecirwo mbaru-inĩ ciake maũndũ macio ekaga nĩgetha arĩhĩre Biblia yugĩte Kristo we mwenyewe rĩ athiĩ mũtharabainĩ rĩ agĩthecwo mbaru-inĩ ciake akiuma maĩ na thakame nĩkĩ tondũ kĩhiko kĩa mũndũ rĩ harĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni rĩ kĩarĩ kĩrume koguo Kristo athire mũtharabainĩ akĩrĩre hiko gitũ na hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũtangathĩra atĩ kĩhiko gĩaku nĩ gĩtetere nĩ kũrĩ na thakame ya mbaru ĩratetera kĩhiko gĩaku ihiko cia andũ a Ngai no nginya ingĩtherema nĩ tondũ wa thakame ĩyo ya mbaru ihiko citũ mbere ciarĩ njũku no hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ menya kĩhiko gĩaku nĩ kĩrĩhĩre kĩhiko gĩaku ti gĩa gũthũka kĩhiko gĩaku ti gĩa kũnyarirwo na thũ kĩhiko gĩaku ti gĩa gũthira nĩ tondũ Kristo nĩ akĩrĩhĩire na hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega gũkorwo tũkĩririkana gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo kĩhiko gĩaku gĩtigũthira arĩa tũraria nao mũthenya wa ũmũthĩ ihiko ciao ihurunjũkĩte ndoka na kiugo kĩa Ngai atĩ kĩhiko kĩu gĩaku nĩ gĩkũrũgama ndoka na kiugo kĩa Ngai ihiko cia kwanyu nĩ ikũrũma rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu onokorwo kwanyu mũtihikaga na mũtũhikanagia ndoka hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkwĩra atĩ kũhĩtũkĩra kahinda-inĩ gaka ka Easter
ihiko cia andũ anyu nĩ ikũrũma nĩ tondũ nĩ kũrĩ na thakame ĩraria kũrũma kwa ihiko icio. Angĩkorwo kwanyu gũtihikagwo ndoka gũtangatha atĩ rĩu nĩ gũkũhikwo nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũndũ ũraria maũndũ mega. Nĩ kũrĩ na thakame ĩraria ĩyo ya kĩmbaru thĩinĩ wa Kristo, neyo niwe kugitire hiko citũ, neyo niwe gũtũma hiko citũ irume, eyo nĩcio igũtũma hiko citũ ithi na mbere. Koguo kũrĩa guothe mũtahikaga ndatangatha kuma mũthenya wa ũmũthĩ thakame ĩno ya Kristo nĩ kwarĩria hiko icio na mwambĩrĩrie kũhika na kũhikania thĩinĩ wa thakame ĩno ya Jesu Kristo. Wakana Kristo we mwenyewe rĩ nĩeguũririe we mwenyewe no kana we mwenyewe nĩ erutĩire nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Agalatia 3:13, Agalatia 3:13. Kristo we mwenyewe nĩ erutĩire nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Agalatia 3:13. Ta wĩcirie wĩikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango, ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana, na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩa mwanya ĩrĩa rĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twina broti cia 50 by 100 cia ciringi milioni 1 na installment ciringi milioni 150. Deposit ni ciringi 200,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer gũra broti 2 weherario ciringi 100,000 cash money na ciina title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Farothi kana Alfred 0706 00 2338. Hekalu Properties Farm Foundation. Ĩraiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Kristo nĩ atũkũrire kuma kĩrumi-inĩ kĩa watho, nake mwene akĩnyitwo nĩ kĩrumi kĩu kĩa andũ kĩa handũ haitũ, tondũ maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe wacuragio mũtĩ-inĩ rĩ ena kĩrumi. Na nĩkĩo mũndũ wetagwo Zakayo, Jesu amũrire we Zakayo harũrũka uma mũtĩ-inĩ ũcio wa kĩrumi, niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maku. Na ndĩraria na andũ rĩngĩ kahinda-inĩ gaka makoretwo mohetwo nĩ irumi cia ndĩra, andũ makoretwo mohetwo nĩ maũndũ ma kwaho, andũ makoretwo mohetwo nĩ irumi cia maũndũ. Ndoka gũtangatha ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkana gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. Oguo Kristo athire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa irumi citũ. Ũcio akuire irumi iria twarumĩirwo. Ndatangatha koini wa mũthenya wa ũmũthĩ irumi ciothe irohete mũtũrĩre waku, ndatangatha Kristo acikue nĩ ngui ci mũtharaba-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩothe kĩragũtuĩrĩire gũkua, ndatangatha Kristo nĩ agĩtuĩrĩire gũkua nĩ tondũ nĩ akuire irumi citũ. Wendo kũhwo nĩ irumi cia kwanyu, wendo kũhwo nĩ maũndũ ma kwanyu, maũndũ macio magiragia andũ a kwanyu mathereme. Tũgĩthiĩ na mbere kũririkana gĩkuũ gĩa Kristo na tũgũtangatha atĩ Kristo nĩ athire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ macio, na ndatangatha rĩu wohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuĩ mohetwo nĩ mĩrimũ, inyuĩ mohetwo nĩ maruo, inyuĩ mohetwo nĩ mathĩna, tũgĩthiĩ na mbere na kũririkana ũrĩa Kristo athire mũtharaba-inĩ, ndatangatha rĩu wohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ ũndũ tũkĩaria kahinda-inĩ gaka ka Easter nĩ kũrĩ na maũndũ megwĩkĩka, nĩ kũrĩ na mĩciĩ kwohorwo, nĩ kũrĩ na andũ mekwoho kuma irumi-inĩ icio, nĩ kũrĩ na andũ mekũrutwo kuma irumi icio cia njohi, nĩ kũrĩ na andũ mekũrutwo kuma ũkombo-inĩ ũcio ũtũraga ũmahinyagĩria, tondũ Kristo we mwenyewe nĩ athire mũtharaba-inĩ na agĩkua kĩrumi gitũ. Ndatangatha kĩrumi kĩu kĩrarumĩtwo kĩ mũtharaba-inĩ, ndũkũhinyĩrio rĩngĩ nĩ kĩrumi kĩu, ndũkũhinyĩrio rĩngĩ nĩ maũndũ macio. Kĩrĩa kĩrakũgiaga kĩ mũtharaba-inĩ, kĩrĩa gĩrakũhinyagĩrĩria kĩ mũtharaba-inĩ, irumi icio ũrarumĩtwo nacio ci mũtharaba-inĩ, irumi icio cia kwaga gũtherema, ndatangatha ci mũtharaba-inĩ
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũkũhwo rĩngĩ nĩ maũndũ macio makũhaga ndũkũhinyĩrĩrio rĩngĩ nĩ maũndũ macio makwanyu kĩndũ gĩa gatatũ nĩ kwega kũmenya wa gatandatũ nĩ kwega kũmenya atĩ wa kana nĩ wega kũmenya atĩ thakame ya Kristo rĩ ĩna hinya na ĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ mothe rĩrĩa Kristo athire gĩitwo thakame rĩ thakame ĩyo rĩ nĩ wega kũmenya ĩna hinya na ĩna ũhoti nĩ gũthomera thĩinĩ wa nĩ gũthoma thĩinĩ wa Ephesians 1:7 Efeso 1:7 thakame ya Kristo yarĩ na ũhoti Efeso 1:7 na nĩ wega kũmenya thakame ya Kristo to thakame oro ũguo nĩ ĩkĩrĩte thakame ya indo ciothe nĩ ĩkĩrĩte thakame ya ng'ondu nĩ ĩkĩrĩte thakame ona ya magongona marĩa mangĩ mothe mangĩitwo na gũtirĩ thakame ĩngĩ tũngĩruta ĩngĩhota kweheria mehia maitũ na ĩngĩhota gũtũkũra na hĩndĩ ciothe nĩ wega kũmenyaga atĩ thakame ĩno ona kũmĩtĩĩa na kũmenya atĩ tiga nĩ Kristo werutĩire we mwenye na thakame yake ithuĩ rĩ tũngĩtũraga tũitaga mathakame na tũitaga thakame na nĩ wega kwĩra mũndũ ũratwĩrorera ti wega gũita thakame hĩndĩ ĩrĩa tũita thakame hĩndĩ ĩrĩa ona twathiĩ na kũu twaruta magongona ma thakame nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ gũconorithia tũconorithagia thakame ĩyo ya mũtharaba na hĩndĩ ciothe twagĩrĩirwo nĩ kwaria thakame ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũkĩra Caitani nĩ kũrĩ na thakame ĩraria nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ nĩ kũrĩ na thakame yaitĩkire nĩ tondũ wa ciana citũ nĩ ikũhonoka koguo ti wega gũkĩita thakame nĩ tondũ wa magongona tondũ Kristo we mwenyewe erutire na thakame yake nigetha ithuĩ mwenyewe atũkũre koguo gũtirĩ thakame ĩngĩitwo nigetha ithuĩ tũkũrwo tiga thakame ĩno ya mũtharaba Efeso 1:7 nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo nĩ twakũrirwo ũguo nĩ ta kuga nĩ twoheirwo mehia maitũ kaĩ ti-itherũ nĩ wega wa Ngai nĩ tondũ wa thakame ya Kristo nĩ twakũrirwo ũguo nĩ ta kuga nĩ twoheirwo mehia maitũ kaĩ ti-itherũ nĩ wegaĩ na nĩguo ndoka gũkwĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa thakame ĩyo ya Kristo rĩ nĩ twoheirwo mehia maitũ koguo nĩ tũrĩ na kanya ga gwĩtũra mbere ya Ngai tũtarĩ na mehia tondũ Kristo we mwenyewe rĩ nĩ arutire thakame yake nigetha yo yenyewe rĩ ĩtũkuhanĩrĩrie na Ngai ĩkati-itherũ nĩ wega ũĩ nĩkati-itherũ nĩ wega ũĩ nĩ tondũ wa thakame ĩno rĩ koguo nĩ tũrĩ na kĩhoto gĩa gũthiĩ mbere ya Ngai nĩ tũrĩ na kĩhoto gĩa kwĩhoera nĩ tondũ wa thakame ĩno nĩ tũrĩ na kĩhoto gĩa kwĩra Ngai kĩrĩa tũrenda nĩ tũrĩ na kĩhoto ona gĩa gũtuĩka thĩnjĩri Ngai nĩ tondũ wa thakame ĩno nĩ tondũ wa wega wa Ngai no ti thakame cia maũndũ mangĩ no ti thakame cia ng'ondu no ti thakame cia magongona maya ma njino aca nĩ tondũ wa thakame ĩno ya Kristo na nĩ wega kũmenya thakame ĩno ti thakame ya kawaida thakame ĩno ti thakame iria ingĩ ciĩtĩkaga cia andũ nĩ thakame ĩna hinya na nĩ wega mũno ona kũmenya na kwaragia thakame ona igũrũ rĩgiĩ ciana citũ nĩ tondũ nĩ kũrĩ na thakame yaitĩkire nĩ tondũ wa ũhonokio wao nĩ kũrĩ na thakame yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa ũhonokio witũ ona ithuĩ twĩ na andũ matarĩ ahonoku kahinda-inĩ gaka ka Easter nĩ twarie thakame ĩyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na twĩtĩkĩrie atĩ Mwathani nĩ ekũhonokania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ twarie kahinda-inĩ gaka na twĩtĩkĩrie thuri aitũ nĩ mekũhonokio nĩ thakame ĩno nĩ twarie thakame kahinda-inĩ gaka ya mũtharaba kahinda-inĩ gaka ka Easter na tũtangathe gwitũ nĩ gũkũhonokwo nĩ tondũ thakame ĩno nĩyo yatũhonokirie tũtiagĩrĩirwo nĩ gũikara na andũ matarĩ ahonoku thakame ĩno ya Kristo ĩrĩ o njigũ kahinda-inĩ gaka ka Easter nĩ tũtangathei ũhonokio thĩinĩ wa ciana citũ arĩa twĩ na thuri matarĩ ahonoku nĩ tũtangathei thakame ĩyo atĩ ĩna hinya wa kũhonokia thuri aitũ na tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria na kũririkana gũkua gũkũ kwa Jesũ Kristo na kũriũka nĩ twĩtĩkĩriei atĩ Kristo nĩ ekũhonokania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ twĩtĩkĩrie atĩ bamĩrĩ citũ nĩ ikũhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Efeso 2:16 Efeso 2:16
Uigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngiri na rimwe. Urihe deposit ya shiringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku umuthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Iraigatiriri na undu wa gikuo giake mutharabaini Kristo ni aninire uthu witu na njira iyo agituma ithuĩ Ayahudi na andu a ndũrĩrĩ tugie na urumwe na tuikarage tuiguithanĩte na Ngai na undu wa gikuo giake Kristo mutharabaini. Kristo ni atuninire uthu witu na njira iyo agituma ithuĩ Ayahudi na andu a ndũrĩrĩ tugie na urumwe na tuikarage tuiguithanĩtie na Ngai. Ni wega muno kumenya undu wa gatano ati gikuo giki gia Kristo ri ni gia turehire hakuhi na Ngai tondu ithuĩ tutiarĩ andu a moyo-ini, na ni wega kumenya uhonokio uyu ri wari wa Israeli, no ni tondu wa gikuo giki ri Kristo ri ni gia tumire tuke hakuhi na Ngai. Na hoi-ini wa muthenya wa umuthi njira iria njega muno yarehirwo ni Ngai ni gikuo giki turarikana muthenya wa umuthi, ni gikuo giki na kuriuka guku turarikana hindi no ya Kristo. Ithuĩ tutwari andu arakarĩa ni Ngai, ithuĩ twari andu oro oguo, ithuĩ twari andu matangiarĩ na kihoto gia kugaya, no ni tondu wa gikuo giki gigiturehe hakuhi na Ngai. Na kahinda-ini gaka ka Easter ni wega muno kumenya ithuĩ twi hakuhi na Ngai tugithii na mbere na kuhoya. Reke tumenye ithuĩ tutirehiririo ni Ngai, gikuo giki ri giaturehire hakuhi na Ngai. We nduri mundu oro oguo, we wi mwana wa muthamaki, we wi mundu wa kwira Ngai haha, tondu tene muthinjiri Ngai ri aingagira haria hatheru na thiaga ho mwaka rita rimwe. Koguo ri ndige aturehianirie na Ngai, muthinjiri Ngai ri aturehianagirie na Ngai. No kiroko kia muthenya wa umuthi gikuo giki kia Kristo giaturehire hakuhi na Ngai na gigituma ithuĩ tuke hakuhi na Ngai. Koguo we undu wothe ukwenda ri menyithia Ngai, ni tondu ndurehinirio na Ngai, ndurabatara mundu ungi, urabatara tu gwitwara kwa Ngai tondu gikuo giki ni giaturehire hakuhi na Ngai. Na ndiraria hau ringi wi hau na nduri muhonoku, ni wega kumenya gikuo giki gia Kristo ri kiho gikurehe hakuhi na Ngai. Ringi wi hau ona ni uraiga ni uraigua nima ati we wi hau na Ngai. Ni wega kumenya gikuo giki gia Kristo tugikongora hindi ino ya Pasaka, gikuo giki gia Kristo ni giaturehire hakuhi na Ngai, gituruturehianirie hakuhi na Ngai. Koguo itikira guka hakuhi na Ngai tondu Kristo we mwenyewe ri ni aturehire hakuhi na Ngai. Koguo itikira ona guka hakuhi na Kristo ti magongona macio, ti mburi, ona nduri kindu kuruta, o thakame iyo tu ya mutharaba iyo niyo gwitikia na tuhonokio rohonoke guthie mwaki-ini wa tene na tene, uthie moyo-ini wa tene na tene, tondu Kristo akua ri ndakuire oro oguo ariukire na moyo. Na ni wega kumenya ithuothe ri twi moyo, ithuothe ri wekie Kristo ri we moyo, ona ngikorwo kwina kirumi ri ni kuri na moyo, ni tondu wa gwitikia Kristo, tondu we mwenyewe ri ndaturite gikuo-ini okire ariukire na akiriuka na moyo. Na hoi-ini wa muthenya wa umuthi wi hau, ona ringi ni ukwenda kuhonoka wi hau, ona ni wi hau na nduri muhonoku, na no wende gwitikira thakame ino ya Kristo igutherie
nä kahinda-inä gaku gagwätäkia kahinda-inä gaka ga Pasaka atä thakame ĩyo ya Kristo nä gå kå rehe hakuhĩ na Ngai. Nĩ mahinda ma gũtua matua na ũke hakuhĩ na Ngai na mehia macio maku rĩ Kristo eho na nĩgetha makue. Koguo thakame ya Kristo yatũrehire hakuhĩ na Ngai, tiga gũikara haraihu na Ngai. Reke thakame ĩyo ya Kristo ĩrute wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku na ũgĩe na muoyo na ũgĩe na muoyo kũna. Koguo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo, we ũtarĩ mũhonoku tiga gwĩtĩkĩra gũikara nduma-inĩ rĩngĩ, tiga gwĩtĩkĩra gũikara na kũu ũtarĩ mũhonoku. Ũka nĩ tondũ nĩ kũrĩ na thakame ĩgũgũtheria, nĩ kũrĩ na thakame ĩkuonia maũndũ mega, nĩ kũrĩ na thakame gũkũkũũra, nĩ kũrĩ na thakame ĩraria nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku, na nĩyo thakame ĩno yaitirwo nĩ tondũ wa mehia maitũ. Kĩrĩa ũgwĩka tu no gwĩtĩkia atĩ Kristo nĩ akuire nĩ tondũ wa mehia maku. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũrabatara gwĩka, ndũrĩ mbeca ũretio, ndũrĩ na indo ũretio, no gwĩtĩkia tu atĩ Kristo nĩ akuire nĩ tondũ wa mehia maku. Kumanagia na hau rĩ thakame ĩyo rĩ ĩkũhonokie. Koguo nĩ kahinda gaku ga gũtua matua maya tũgĩkũngũĩra gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. Ĩtĩkia tu thakame ĩyo, ĩtĩkia hinya ũcio wa mũtharaba, naguo hinya ũcio wa mũtharaba rĩ ũkũrute mehia-inĩ macio na Kristo mwenyewe rĩ agũtongorie nginya gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Rathimwo mũno na Ngai agwĩke maũndũ mega. Reke ngũhoere. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa we warutire Kristo nĩ tondũ wa mehia maitũ. Ngai nĩ tũigua kiugo gĩaku Mwathani na nĩ tuona kĩrĩa wekire mũtharaba-inĩ. Mũthamaki wekire nĩ tondũ wa mehia maitũ. Rĩu nĩ mũthamaki nĩ ndĩrenda kũhoera mũndũ wĩ hau Ngai ona nĩ araigua mũthamaki atĩ mehia make nĩ manene. Mwathani nĩ twamũririkania we nĩ wakuire nĩ tondũ wa mehia maitũ, na nĩ twarie thakame ĩyo yohonio na thakame ĩyo mũthamaki yaũriũkio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mũthamaki nĩ ndahoera mũndũ wĩ hau Ngai ona ũrakinyĩte mũico, mũndũ wĩ hau Ngai ona ũrĩtwo nĩ hinya. Tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki kũririkana gũkua na kũriũka gwaku, reke hinya waku wa mũtharaba Ngai ũrute wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Reke hinya ũcio na thakame ĩyo ya mũtharaba Ngai ĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaririkana Kristo ũrĩa wanyaririrwo na ũrĩa mũthamaki wathĩnirio nĩ tondũ wa mehia maitũ, na watũririkanie Kristo atĩ mũtharaba-inĩ nĩ watũrĩhire mehia maitũ. Nĩ tũramenya mũthamaki tũtikũhwo rĩngĩ na tũtikũhinyĩrio rĩngĩ nĩ maũndũ ma gwitũ, nĩ tondũ nĩ ũrathiĩ mũtharaba-inĩ, nĩ ũrathire mũtharaba-inĩ, nĩ ũrarĩha mehia maitũ, na nĩ tũracokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa maũndũ macio magĩkĩkĩte mũtharaba-inĩ. Ndarathima mũndũ wothe Ngai ũratwĩrorera, arĩa matarĩ ahonoku Ngai nĩ twamahoera ũhonokio Ngai, na nĩ twahoera roho waku mũtheru athiĩ na mbere Ngai na kũmaiguithia igũrũ rĩgiĩ mehia mao, tondũ mehia mao mũthamaki nĩ ũmatwarĩte mũtharaba-inĩ na ũkamarĩhĩra. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoera na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Shalom, shalom, shalom. Ngai akũrathime na ũgĩe na kahinda kega na thigũkũ njega ĩno ya Pasaka. Ũngĩenda kwaranĩria na niĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Ũngĩenda kwaranĩria na niĩ kana tũhoe hamwe kana heo na ũndũ ũngĩenda tũcie hamwe, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Tũkoragwo harĩa kanitha-inĩ witũ wa CCI Umoja Thiri, twĩ haha ha maĩ kwa Maji Police Post opposite. Ũngĩingĩra na njĩra ĩyo nĩ gũkora thibitarĩ wĩtagwo Mikurinzi Maternity. Mwena waku wa kĩandarĩ gacĩra kaharũkĩte hau rĩ nĩ ũgũtũkora kanitha hau wa mahiga wa mabati, na nĩ ũkuona mbica yakwa hau. Kanitha wĩtagwo Christian Church International CCI Umoja Thiri, twĩ hau. Karibu sana muthenya wa Thursday, karibu sana muthenya wa Wednesday, na no ũke Sunday tũhoe hamwe tũkĩririkanaga gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. Rathimwo mũno. Shalom, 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 shalom. Ngai akũrathime mũno. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email farothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Rũirũ. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.